Kristo Jesu mwathani witu na ningĩ ithe witũ witha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra ũtũmate thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩa mũrĩgocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo we ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩna ũratiga waganu wake atũre muoyo ningĩ ũraheire hinya ndungata ciake na watho nĩgetha imenyithie na ciĩra maherete nama nĩ makirwo mehia mao no okirage na akĩheria mehia marĩa othe maherete nama na arĩa metĩkagĩra wake mũtheru matarĩ mathangania. Ũndũ ũcio tũkĩmũthaithia atũme twehere nama makĩria twehere wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũnyitane harĩa mwathani twĩ hamwe ithe witũ igũrũ ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtue mũthĩ cia gũtũigana na ũtuĩre mehia maitũ o ta ũrĩa itwarĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũnokie ũtũnokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Na tũnua twĩtũre ũgooco waku mwathani ũgũtũteithia o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Nao thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaburi ya 104 thaburi ya 104 peji 724 makiura ngwa ciake agĩciamba agĩcigwatia o hakuhĩ irĩma-inĩ imũrĩkĩire cianda igacoka na thĩ magakinya o harĩa wathondekeire maikarage wekĩrire mĩhaka ũrĩa ũtangĩgararĩka nĩguo matigacoke kũhumba thĩ rĩngĩ. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen.
akiuma kũrĩ aku akĩhaica igũrũ arĩ waikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acithia mema marĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru katoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo mwotagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tĩ ũmũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa twarera matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũrokie ũtũrokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Ona ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikane nĩ ũndũ wa tha ciaku iria tũgũkũhoya. Humbĩre na ũthingu ndungata ciaku. Ona ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ watũthĩna tiga we Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 11 thutha wa ũtatũ kana mũthenya wa 12 hĩndĩ ya gũka kwa roho mũtheru. Ngai we wonaga makĩria hinya waku ũtangĩthĩka gũtũiguĩra tha na kũigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku wa gũtũigana nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ na mĩthiĩre yerekaine na maathani maku tũhingagĩrio ciĩranĩro ciaku njega na tuongagĩrĩrwo ũtonga waku wa igũrũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai tũhoe Ngai nĩguo atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũtonga ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai tũhoe Ngai nĩguo atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩenda, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Nĩ ihinda rĩega rĩu tũrũgame na igũrũ, andũ a Praise Team moke nĩgetha tũgoce Ngai, tũmwambararie, tũmũkumie twĩ hamwe ithuothe. Wacirũ nĩkĩ kaĩ mwagĩcoka ndũke Wacirũ wacoka nĩkĩ? Yesu nĩ ngwendete we kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ wanĩnĩire mũhonokia wakwa ũkĩnjona na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra Yesu wĩtwendani Ngai nĩngũtire mwathani gũkĩra nĩ wamecereirwo mũtĩ igũrũ na kamegeceka mathioinĩ. Tobia ya
witũ Ngai wa matu-inĩ, tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho njiganu Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi na wega waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Ona tũngĩkorwo tũrĩ andũ a rĩũmba rĩa mũthemba waku Ngai, nĩ tũthiaga tũkanyihanyihĩrwo nĩ wega waku Ngai, rĩmwe tũgecokia na rĩngĩ tũgagũtĩtia Mwathani. Mahinda marĩa twakwĩhĩria twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ wĩ ngariũko Mwathani, nĩ tũkũhoya ũtũkiragĩre na ũtũtheragie na thakame ya Kristo. We nĩwe Ngai witũ, tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũngĩrongoria. We nĩwe tũkayagĩra rĩrĩa gwatuka Mwathani, na we nĩwe ũtheri witũ. Ona rĩrĩ bũrũri witũ ũtindĩkĩtwo nĩ nduma nene ya mũrimũ ũrĩa wĩkuo, we nowe ũtheri witũ. Twagwĩta na twakwanĩrĩra ũke Mwathani, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhonia Ngai. Harũrũka ũhonie mĩciĩ itũ, harũrũka ũhonie biacara citũ, harũrũka ũhonie ciana citũ Mwathani, ona harũrũke ũtũhonie ngoro citũ iria cinamĩte. We nĩwe ũtiraga andũ aku Mwathani ngoro, harũrũka ũtũtire twĩ ta bamĩrĩ ya ndenderũ. Mwathani we nĩwe ũtwendete na nĩ ũtũĩ. Ithuĩ tũkwanĩrĩra ta Johana Mũbatithania Mwathani, atĩ ũthiĩ na mbere ũkĩnenehaga na ũkĩonekaga Ngai, na ithuĩ tũthiĩ na mbere tũkĩnyihaga na tũkĩaga guoho Ngai, no hinya na ũtugi waku wonekanage Mwathani. Gĩtũkirĩre mehia maitũ mothe Mwathani, nĩgetha igongona ritũ rĩa gũkũgoca rĩtuĩke rĩa kwamũkĩrĩra gwĩtĩkĩrĩka Ngai. Mwathani mwega, tũkwĩrekereria harĩ we twĩ ta kanitha waku mũtheru. Ririkana bũrũri witũ, ririkane matagĩtarĩ marĩa marathondekana Mwathani, mahe hinya na ũtugi waku Ngai. Ona ririkane ona thirikari ĩrĩa twathurire Mwathani, we nĩwe watũheire thirikari ĩyo. Mahe hinya nĩgetha mahote kũrũa na mbara ĩno ĩ mbere yao Ngai, ona mahe ũhotani Mwathani witũ. Naguo kanitha waku mũtheru ũrĩa wagũrire na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo, nĩtũkũhoya ũtũhe hinya nĩgetha tũhote kũrũgama Mwathani, ona gwĩtiria ndio ciothe iria tũngĩreherwo nĩ mũcukani. Tũhotanĩre no tũtongorie kũhĩtũkĩra Jesũ Kristo Mwathani, tũhoya na twacokia ngatho.
tugacoka tukagũri ona ũhoro wa mahoya ma gatagatĩ-inĩ ga kiumia ona mũtwĩkĩrĩre nĩgetha tũigire tũkae gũkũ na andũ matimakuĩte mũno no no korwo tũrĩcokera gũcoka mĩciĩ-inĩ nginya tũteithie twĩkĩrĩre gũcemania gũkũ mahinda matarĩ kũraihu nĩ tũkũbanga ũrĩa tũgũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ nginya gĩtũteithie na tũrathime na tũteithie gũkĩra na makĩria tũkwenda gũcokia ngatho gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩkĩageria kumia na thuru ũthiĩ ũkagĩre athuri acio nĩ tondũ ndakĩrokanĩra ona gũkũ thĩinĩ tiga nowe mwena mũgima na mũrĩ anini mũrĩ arũme gũkũ acio angĩ othe nĩ atumia rĩu athuri mũgima mũgĩũkĩre mũthiĩ mũgacaria athuri mũmere kanitha kwĩna thayũ sawa sawa ama yũkĩre nĩgetha tuone wĩigi wa Ngai Ngai atũrathime na atwĩke wega arĩa mena gĩcunjĩ gĩa ikũmi rũgamai na igũrũ nĩ atũmera moko-inĩ ma Ngai arĩa mena gĩcunjĩ gĩa ikũmi rũgamai na igũrũ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku marĩkia kũhe mũndũ nĩ ũmwathaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthingo mwathani Ngai tũkwenda gũcokeria ngatho rĩu nĩ ũndũ aya marũgama arĩa ũmahete mwathani makamũra gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi makĩrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani magĩgĩikia ithandũkũ-inĩ rĩu mwathani ũrokĩrathima gĩthiĩ ũtungata thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ ũngĩgĩtũma Ngai rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo nao mwathani rĩ mahingĩrie ũrĩa wĩranĩte atĩ nĩũkũmahingũrĩra ndirica ciaku cia na igũrũ nĩgetha mone indo ona nginya mahe ha gũciega nĩ ũrĩa mwathani ũkũmarani nĩũndũ wa wĩra ũcio kĩmarathime mwathani mone ingĩ nyingĩ nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwathani makona nyingĩ cia gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩwe ũgũkorwo mekĩte ũkamagitĩra kũrĩ mwanangi mũingĩ kĩmarathime ũrathime indo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Amen. Rekei tuine rwĩmbo rwa namba 230 arĩa mena nyĩmbo tondũ TV itũ nĩ ĩgĩkire atĩ nĩ ĩgĩire rũgamai na igũrũ rwĩmbo namba 230 na iria ngũrũ nĩ 180 igana rĩa 80 230 180 rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega nĩ nyendaga kũrĩgweta nĩ rĩngenagia mũno rĩtwa rĩa Jesũ wiki Jesũ nĩ rĩtwa rĩega Jesũ Twagucokeria ngatho mwathani mwega nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku tũgũkena nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku nĩ rĩtwa rĩega ma rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Thank you Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũcagũra ithuĩ tũgũkena nĩgetha tũthikĩrĩrie kumana kũrĩ we. Ngai Ithe witũ tũkwenda kũneana ngoro citũ nĩgetha ũke ũcigarũre. Ngai Ithe witũ tũkwenda kwĩneana na kũrĩ we nĩgetha ũtũiyũrĩrĩrie na thayũ waku. Na rĩu Baba mwega niĩ ngũtuĩka wa kũrehe kiugo gĩkĩ Ngai Ithe witũ
utuike wa kunjiguira tha na kuhe hinya kwenda kuigua mugambo waku mwathani gwitwariria wega-ini na utugini wa mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Njitagwo Irene Wambui wa Kimere, ndi mwega na ndi muhonoku. Jesu ni anjikite maundu mega, ni anjikaritie na ni amenyereire, ni ahete hinya ona kwina heho ngeikira urugari na nigetha nduike wa kumutungatira. Ngakira mwathani ni wega ona ni undu wa kuhe mweke uyu wa umuthi na nigetha nduike wa gutungata na kwaria kiugo kia Ngai. Etwo rutha ni mutungatiri na area dean Reverend Kinyanjui. Ngagicokeria mwathani ngatho ni undu wa mweke ucio. Na riu mahinda-ini maya ni tuthomeirwo kiugo kia Ngai kiria gigututongoria umuthi Luka 19 twambie o hau kamuhari ga kemwe twaikuruka kinya 10 na twathomerwo rugano rwa Sakayo ruria tui wega muno. Na Sakayo ningi mucuthiriria uguo ni ndirona ni ari na mathina meri, namo mathina macio make meri wa mbere wari gukuhiha na thina ucio ungi ari naguo ni ati ari mwitia wa mbia cia igoti. Na etia mbia cia igoti mahinda-ini mau ni magithia magikaga maundu matakiagiriire. Erwetie ciringi agetia o mbeca iria gukienda na agakihinyiriria andu muno na wandu magakimathura ni uria maikaraga mamahinyiriirie. Na kuoguo ni akiri na maundu macio meri guona makiri thina akiri naguo. Na hindi iria akiri na mathina macio ni eciririe ni ekwenda gucema na akiona atiriri kaba nyume haha ndi njoe ikinya ria witikio nduike wa guteng'era nduike wa kuhaica muti na nigetha nguhite oguo nguhite nduike wa kuraiharaiha nigetha mwathani Jesu atuike wa kunyona. Nake mwathani Jesu ni ari na mubango mwega muthenya ucio iguru ria Sakayo. Nio ino aricemania na Sakayo na saruka kana oronokio no urituika wa gukinya nyumba ya mundu uyu utendekete orona hanini. Na agicagura kuma hari ari akituika wa ku deposition himself kana kwaga guikara hari ari akioya ikinya ringi ria witikio agacemania na mwathani Jesu. Na riu ningikurio nawe utige guikara oro hau woye ikinya ria witikio na nigetha uteng'ere ucemanie na mwathani o mahinda maria angioneka. Na mahinda maria mwathani angioneka ni to ucagurire uke nigetha uthikiririe kiugo giake wina ihinda riega, ihinda ihoreru, ihinda ritari na inegene nyumba-ini ya mwathani. Ngai agucagura umuthi akuhiuhia na maguru maku o toguo Sakayo ekire agiteng'era agithie mbere ya andu nigetha akahaica muti na hau Jesu ari hakui kuhituka. Riu ni wega tondu ni ucagurire ati Jesu witu agitwariria muthenya wa umuthi ni ukire na maguru maku na wahiuhirira woka waikara hau na nigetha Ngai ithe witu atuike wa gukwariria na nigetha utuike wa kugarurira muthiire waku. Sakayo agikihiuha na agithie hau mbere yake aica muti. Na riria Jesu akinyire hari ari o hau ihinda riria ari akimuona na agikimwita na ritwa riake Sakayo haruruka. Nake ndarire marigu no kuma imire na ihenya muno na nigetha mwathani atuike wa kurianira nake ta uria akimwiriire. Jesu witu ni arenda turianire nake muthenya wa umuthi. Kuoguo hari ori tuika wa kuoya ikinya ria witikio na ukwiririe mwathani tondu metha ni njare na nigetha tuike wa kurianira nake. Nake Jesu witu ndarianagira na mwehia. Nginya ongeya ikinya ria witikio nigetha ohere mehia maku. Sakayo ri akiuga undu uyu ni andu aria ndunyite ri ningumacokeria indo ciao maita mana. Ona wathini ri ndiraneana nuthu ya indo ciakwa na nigetha maheo. Koguo ni harabatara kuoya ikinya ria witikio urire mehia no meherere kuria uthiite ugikaga maria matagiriire utuike wa kuma. Nitureri ndingigira tondu ona iria ndina cio no cinjigane kwa ihinda riri na ugakora riu biacara ni igithire thi na ciagithie thi uguo ri mwathani witu ni ariho na nigetha kiria ukoretwo utete ihinda Ngai ithe witu no aroka na nigetha kihurwo maita mana gigicoka kuri we. Haleluya. Ngai ithe witu ni agatucokeria
maita mana makĩrĩa kĩũrĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ. Mahinda-inĩ maya ciana citũ itarĩ thukuru cikarĩte o ũguo, Mwathani nĩ aroka na nĩgetha acokie maita mana makĩrĩa matete, na ũrĩa oigire nĩ akamatua noguo akamatua ona mwaka mũgima wathira wa gĩthomo kĩao. Mwathani akumio, Ngai maikare ũguo, Ngai mahorere, cirerwo cia online mara cia redio, kĩingagĩrĩra kũ gĩtarĩ na mwarimũ, ũraria nao na ũratukana nao kũu kĩmeraga memira. Haleluya. Ndĩrerwo njoe 15 a itũra rĩakwa, kaharo karĩa kanguhĩrĩirie nĩ PCA church hau, na nĩguo marĩ aingĩ. Rĩu menyerete 56 kĩrathi kĩmwe, rĩu nĩ ndoa 15 acia ngĩrĩ kumatwara ku njege ndemahota kĩgana kĩngĩ tuge ũndũ anga kĩmũrimũ gĩtigũthiĩ. Haleluya. Sakayo akĩgarũrũka, rĩu nĩ igũrũ rĩaku we ũgarũrũke na ũringĩrĩrio ũcio ũngĩ, moke tũnyitane, tondũ gũkũ nĩkuo Mwathani angĩoneka mũno rĩ, ngwatanĩro-inĩ, kanitha-inĩ na service-inĩ ta ĩno rĩ, haha nĩho Ngai angĩoneka mũno, harĩa kiugo gĩake kĩrarĩrio. Rekei tũke na nĩgetha tũgamane na tũmaringĩrĩrie mũno, na nĩgetha moke tũituĩke a kũnyitana. Sakayo nĩ akĩrĩ na gũtua itua na matioyaga